Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Wakarwa nĩ akomithitie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩraugĩte atĩ nĩ kwaga gũtungatĩra mũingĩ no gũthiĩ na mbere na kũritũhia mũtũrĩre wa mũingĩ. Karwa akiuga atĩ gũkinyĩria rĩu thirikari ndĩrarekereria mbeca cia mathomo o rĩrĩ thukuru ithiĩte kũhingũrwo mwanjĩrĩrio wa kiumia gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ kũhotomia mathomo na ũrigiti. Mũrĩ abinyĩrĩrĩku ũboro wa ma taririkana cukuru ikabingũrwa rũciũ, cukuru nyingĩ cia thirikari ikabingũrwa rũciũ na Jumaine. Mbeca cia cukuru itere irakinya, capitation has not yet reached the schools and all public schools are opening tomorrow and Tuesday. Yet the government has money to line people up in State House to receive handouts. Yet the country has money to gift State House so much money that could be used on education. Karwa augĩte atĩ ungumania no ũthiĩte na mbere na kũgĩa mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ mũingĩ ndũramũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, akiuga atĩ rĩu ikundi cia nyanake nĩcio ciyũkĩtie wathani ona thengia gũkorwo atĩ kwĩna thirikari. Kwa nini wale wako kwa madaraka waanze kufundisha vijana yetu kuwa wahuni? Na sijui hiyo fimbo wanatembea nayo kama iko factory ya rungu. Kana mutemuonagana mitero nekataka yuma factory. Hatutaki hiyo. Wacha mtu aongee, aondoke, mwingine aje aongee, aondoke. Kura iko mfukoni mwako, hakuna mtu ataitoa kwa nguvu. Ni wewe mwenyewe utachagua ni nani. Asiende. Augĩte to mwa mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ agũkorwo itari-inĩ rĩrĩ maretha mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president, akiuga atĩ nĩ anjĩtie thabarĩ yake kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na kũrĩa aratanya gũkorwo na ũnyiti mbaru mũnene. Mothe tokire kũmwĩra moe kura muwe kandi nĩgetha mũkabetũkia kĩama gĩa PL na njeci ĩno ĩtena kura manda mũthaitha twarie na kanyua tũtikabota kũinũkia kasongo no nginya tũkore na ku na mũngĩenda ndambĩri mũtena kura nĩ wĩra wa bure. Karwa akĩhũrĩra ndebe ahũranĩri a iturwa ngũrani kĩama-inĩ gĩkĩ gĩake, augĩte atĩ wathani mwega no nginyagia wanjie matũra-inĩ, gũkũ akiuga atĩ nĩ arahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.